gatonyete riu twikaire hari na we ni wanathiuruka bururi uyu biuri na iperere ri ni uwinea so I mean that don't expect you menye ato na iperere na iperere yes kana jiju riu ri jaba iri guku Ministry of Health ri iri center tawe ria riu ngimire menye ati dispensary ya na iperere hari iri how ndungihota ndugutiri mundu ngai mundu uri ungimenya na iperere ri ni ni njikaraga hakuhe na ki na iperere so devolution ikaga atiriri kana ikite atiriri ikareka maundu mekikire haria magirire tari uguo tukimemerekia ha nawe ri ni deti ya karatathi ndiguo na niwe wane nigetha ngione ha kwandika decision hiyo ya kuhe karatathi kana gwetha haria karatathi kariri ingituika tugweterera ati general manager atuheri tungikimemerekia atia so the decision has to be made where it is haria hagirire and that is what devolution is tariuri nduthi haria Salama Salama ngi Salama di ewodi euga uthi haria bethi he andu twitaga kiriko andu aria mari murimu uria wa kiriko ri ni marakoretwo makiuga atiriri tutirahota ni turabatara urigiti njoke urigiti-ini amwe makiuga atiriri tugiake dispensary oturi wa tugicira ri hagiuka muthuri mugi akiuria atiriri no tondu dispensary iri ingi ungirora na raini uguo ri iri less than a kilometer ri ithe tutiagirire kwiuria turaga gukinyira iria niki ndio makiuga ikweri koguo solution niki solution ni darasha tondu twaremagwo ni kuringa kuma na kuria kiriko guka mwena uyu tondu hatiri ki hatiri darasha riu decision iyo ri ndingithondekirwo Nairobi no ithondekirwo ni ithuĩ turi hau bithi na kiriko tukirora niki kirabatarikana gwika atia so devolution igwenda gukwira gatonye gutiri kindu kia bata uguo makiria ma devolution ona thiini wa urigiti tari ithuĩ health center citu na dispensary turathi tuciikirite laboratory ni unduki kindu kiria diagnostic niguo tuga diagnosis yani kumenya atiriri niki tondu gatonya kiri na temperature ino niki kiramirehe riu no tuthimire thakame na maundu macio no tungituika tutingiguthimira haha no tugutumire Kenyatta ugathimwo ri riu no wona ni gweka atia riu wathi health center na dispensary turathi tucikirete tukirite laboratory nigetha so devolving health was the best idea riu ningiuga atiriri twitikire a Kenya maishari gutikire hindi makoragwo me strict ni uguthi ugakora muhingo uyu kana uyu ungi twagirire gu solve thina ucio not kwea moko na iguru turite tukiugaga ati ni kwarema kiundu kimwe gatumaga andu moige uguo ni kurikata mubango wa thirikari nene wa equipment iria ciatwaragwo thibitari cia kaunti ndaigua magavana mamwe thikikana niguo ukihara kurekiwe makiuga macini iria twaheirwo ona ringi itiacokire kureherwo ataramu hena discord gatagati ka magavana matuire ngarari kiurire kiu ya makire mashiriki ona ni uratuonera tugicirithio ni senate ona ndari hoto twitjititwo twina oparanya tugakiaria uhoro turi ithui on behalf of council of governors mwari wa maitu minister Sisirio na kiagitwo na andu aingi tugitwo tugicirithio muno ni senate ugatonya hiya na tiriri niguo ndakwira hagigia ihitia kana undu utanathii wega ri tikuga necessarily that system yothe ni thuku manage equipment leasing ri yahongokire ha handu maita ta matatu wa mbere gatonyeri njagirire gukuria atiriri iwe ri kora ya shati yaku ri tanjira ni inji cigana nigetha ngike atia ndumere yayo ndiagirire gugituma one size fit all hau ni hahongokire kidogo ni hagirire kurio atiriri wega assessment iria yekirwo goko ni yekirwo ri to ni ndidamira na maitho twiragwo na kanua ati assessment ni yekirwo ngakiona ndiagikirwo wega ingekirwo wega ri specification ya kiria kirabatarikana Nyahururu kana Nanyuki kana Rumuruti kana Doldol
ingĩakũrigwo ĩrĩ njegega. Okay. Number 2, macini iria twauga tũrehe okorwo nĩ tarĩu macini cia dialysis kana nĩ CT scan kana nĩ kĩ ĩgĩkĩrehwo rĩ tũkorwo tũbangĩte, so it could have been streamlined. Yes. No idea ya lease equipment rĩ nĩ idea ya goro mũno, tondũ gatonye gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mbia ciothe o rĩmwe kĩbeti. Leasing ĩkaga ũguo ĩ, waneo macini ũthiĩ ũkarutage wĩra ũkarĩhaga o mwaka hihi ũrĩhe thĩinĩ wa mĩaka 5 kana 6 ĩgakũhotithia kang'otore karĩa uma nako rĩ kahote kuoya macini nyingĩ. Okay. So leasing is a very good thing. Gũkorwo atĩ harĩa gũ-specify wega nĩ macini ĩrĩkũ ĩrabatarĩkana Nyahururu kana Nyanyuki nĩ hahong'okire rĩ kũmini ũndũ ũcio nĩ Number 2, of course, ithuĩ tũrĩ gavana tũkanũnĩka tũrĩrĩ contract ĩno gatagatĩ ga thirikari nene na arĩa ene ma equipment rĩ tũtirĩ tuonio nĩ Okay. Na twathiĩ tarĩu harĩ hĩndĩ tũrongereirwo mbia ĩ tarĩu niĩ Laikipia rĩ ndĩrarĩhaga mirioni 95 mwaka wa mbere ndatuĩka gavana. Mwaka ũyũ wa kerĩ rĩ ndĩrerwo nĩ mirioni 200 githĩ to nginyagia ngĩũrie kĩũria we no mwaka ngĩũria haha double gatonye we rĩ athiĩ atĩ hau nyonia. Yes. Rĩu nĩrĩo kũigua tũkĩũria mwarĩ wa maitũ Cicily tuonie we no realist honest rĩrĩ kuma mirioni 95 kinya mirioni 200 rĩ nĩ macini ĩrĩkũ njerũ wandehera itondũ CT scan rĩ ndũrĩ ũrekĩra Nyanyuki na ndũrĩ ũramĩkĩra Nyahururu. Na kũrĩa tuka cirongererwo rĩkĩ hihi anja matirĩ mahota gũtwĩra anja rĩu hau nĩho debate irokire. Rĩu na ithuĩ twagĩke debate gũkũ na kĩrĩ nĩho senate yaiguire mũhwa. Okay. Nĩkĩo senate iratũciriragia rĩu ithuĩ rĩ Council of Governors na thirikari nene tondũ ũhoro nĩ ũkiumĩria na kĩ moimĩra nja. Tũkĩrĩkia haha no wega ũgĩtũtarĩrie tondũ nĩ mwakĩrwo ciringi mirioni 200 tũraiguire riboti ĩkiuga macini imwe ciatwarirwo mathibitarĩ kaunti-inĩ itirĩ ciahũthĩka tondũ kũmona gũtirĩ na experts a kũhũthĩra macini icio. Ici inyuĩ nĩ irahũthĩka macini citũ ciothe nĩ irahũthĩka. Okay. Harĩa tũragwetetwo ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩrĩrĩ tarĩu macini cia x-ray rĩ Nyanyuki hospital ciarĩ kuo Ngũrakũrũ tũgĩkĩreherwo ingĩ rĩu nĩ gũkĩmina ici nacio kĩ no macini icio ona icio twe igũrũ cieheririo rĩ cirĩ o hau na nĩ tũgũcitũmĩra tondũ warora rĩu Doldol, Kĩmanjũ, Rumuruti, Ndindĩka na Ramuria thibitarĩ icio ciothe nĩ tũrekĩra thieta. Na tarĩu Kĩmanjũ nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ kwĩna surgery Kĩmanjũ tũthiĩte ĩyo nĩ twarĩkirie na tũkĩmĩkĩra equipment. Ramuria rĩ nyũmba rĩu nĩ ndĩku biũ niho tũrorete gũgĩkĩ so ona icio macini ciarĩ nguo no tũgũtũmĩra. But the point is nĩ twarehirwo x-ray no actually nĩ harĩ na macini kĩ oho na nĩ arutaga wĩra gamu yake rĩ Ngũrakũrũ. Mũngĩendire x-ray hihi korwo nĩ hakĩrĩ na ingĩoririo rĩ tũngĩambire kũrehe CT scan na MRI tondũ ndũĩ x-ray rĩ nĩ tugana gĩthũngũ imaging ũrageria kũrora ũrĩa mwĩrĩ ũhiana na kũu thĩinĩ na CT scan rĩ niyo ĩratũteithia mũno makĩria kũrora na MRI nĩ tũmaga tũrore tarĩu mũtwe so korwo nĩ tuorĩtio rĩ ithuĩ tũngĩambĩte kuuga atĩrĩ tũhe CT scan Nyahururu narua nayo no tũhe CT scan Nyanyuki tũgĩcoka gũkinyũkia hau hangĩ no hatiagĩthirio ũguo but nĩ ngwenda tũnyite ithuothe leasing nĩ kĩndũ kĩega mũno makĩria no nĩ wega of course nawe rĩ okorwo kwenda gũkĩlease computer ĩno kana microphone kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ ĩkĩrorwo nĩyo ĩrĩa ũrakĩbata ndũgakĩreherwo o kĩrĩa gĩciria. Haya reke tũtithie